he mutumia woria hau atiriri implant usioga okoga implant usioga kauga we ena koido ni ka conversation ka na tatiga na ina riri kindu giothe hormono tondu hormono pills hormono machine no implants hormono ona coiro riu ni cia thondekirwo cina hormones ici ni ya levonorgestrel hatiri utiganu munene no concentration no milligramage ya area ekretwo copatine riu koguo ri kindu giothe gikretwo hormones kirutaga wira from the hypothalamus na pituitary na ovary-ini koguo ni kirigia na effect systemic effect na ni kirituma no kuri thogothana koguo ndugekiragwo utonete ndagitari mukariria na ndagitari nigetha karorwo na urio hiana kimwiri akurora kana ni ugiaga varicose veins tondu no precipitate ginya varices icio ithuke ukarorwo kinya kana we na predisposition kana gitumi kingituma ugie na clots cia thakame na end up na stroke koguo uhoro wa family planning rita ni woyo tari murimo utige koyagwo tari uria mwerana na kumwithondeko njuiri ni jwe ni tukwariria ni mathaa nimo mako magituhinyiria muno no tukumwita ringi anytime no tukumwita ringi jwe Joanne gutwira kana ni next week kana ni turekie ona next week no tuke. Thank you very much. Ukoragwo kora kahwa okay diregete namba yaku ni 07 0722 534444 0722 534444 Coffee Plaza mezzanine floor na riu thikari kegwete thikari o haha stage ya guthie na kuria witagwo makongori hau ri hena ga clinic kangi thika stage ni ya guthie makongo o hamukira wa bara ucio kwaja uga wina issue yo uga hata ukorwo ni oke na ihenya muno tumwandikire athie lab muno na ndagitari nabaku tugitire ni ngoragwo haha wahetuka rwakaitwo Kahigo stage thibitari etagwo St Peter and Ann Medical Center na ni tukoragwo Facebook St Peter and Ann Medical Center asante sana thank tugitiri ha hwaine tokorwo twina ndagitari nawe na Michael Jeganani tugithie na bena kirira giki tugithie na bethe ino tafara itu ya kera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuko tuguthometa ithagumia Mika 7:8 no niiri gucuthiriria mwathani ngwirigirira Ngai uria ukuhonokia Ngai wakwa ni akunjigua tho citu itire na gitumi gya gututhakerera ithuĩ nĩ tũgwĩte no tũgũkĩra rĩngĩ twĩ ndumainĩ no mwathani nĩagũtũhe ũtheri mũgĩe na ihinda rĩega na njũĩ no tũgakĩre njega ona ũhoro wa kũrĩa ũhoro wa manyũria na ndũĩ ciria ona John akĩharĩria mũthenya wa kiumia kĩngĩ. Asanti tulikiria hau ni ngatho nyingi muno rucio muthenya wa rucio ota mutugo twako tukeriria cia unduire na muno he kaundu twako tukihutiriria kaundu gegwitwo uria atumia adigwa marakorwo magitunyo indo ciao ni family no na thuri taigwo nao maroka magatunyo indo ciao ni twakorwo tukiariria maya na mangi maingi muthenya wa rucio ni twakirie mwaki munene Friday o iriga ani ngatho nyingi muno Karaja wa Mwangi ncokagia ngatho na ni njui wi mitambo-ini sana tukinyeria hau njitagwo Michael Jenga mugitirie thayo na mugirorima gukumia ndimutware imwe kwa imwe kuri mucoki niwe ugukorwo agitutwara matura-ini atwire uria kuhana muthuri geithika na uru murugo to Michael Jenga na tafarira akimuriuma njega muno na ni ndagithoma maundu meho maigana na macio mataririo horo wa gikai na hau hangi ha uria mutumia ngigia ciana igire na arume eri moteithia andu na gikiro kinene muno. Aya mudugu to Michael na jamba ya wira ngatho cia mwanya ni gututereba thiini wa Kimuri Jenga akirikiria ni agweterwo cimako makiriria uhoro wigi macira ma migunda no ria andu makoma gitunywo migunda neyo niyo ndeto ira thii na mbere
kuria gicigo-ini kia mbunge gia Kangema thiini wa kaunti ya Murang'a, na mubunge wa gicigo giki Muturi Kigano netithiriirie aikari a gicigo giki na njira ya kumarehera mawakiri na acirithania matiganite igoti niguo makorwo magiteithiriria aikari gukorwo hihi magitua matu iguru ria macira megie migunda maria makoretwo magumire gicigo giki. Tukunyitanira mwandiki wa mohoro Victor Kinothia ari gicigo-ini giki gia Kangema akorwo agitumenyithia uria mihango no irathi na mbere. Victor gikoni no tuigua kuma studio uyu ni thina ukoretwo hutitie muingi kuma icigo itiganite cia bururi wa Kenya. Aikari a Kangema meguteithika atia muthenya wa umuthi? Thengio muno Muriuki wa Mucoki, na nimo toguo wauga bururi wothe wa Kenya okorwo kwi mathina makoretwo makigia andu ni uhoro wigie ugai wa migunda na kwanoneka bara cia migunda, na nikio thirikari ya kaunti ya Murang'a unyitanirine na mubunge wa guku Kangema Muturi Kigano mambiriria tabarira ya gutigirira ni mateithia andu aria othe mena mathina ma migunda guku kaunti ya Murang'a. Na umuthi twi guku gicigo kia ubunge gia Kangema ndĩrenda tũnyitanĩre na mũmbunge wa gũkũ Muturi Kigano mweshimiwa twĩmwe kwa ĩmwe Inoro TV twĩre rĩciria rĩrĩ rĩraumire kuna ũmũthĩ ũgũteithia andũ a gũkũ Kangema atĩa? Nĩ gũgeithia thikĩrĩria othe aitũ a Inoro o harĩa mũndũ arĩ. Rĩciria rĩrĩ riumĩte tondũ ndĩ mũhecimu wa Kangema, andũ arĩa kaingĩ mokaga kunyona nĩgetha ndĩmahundumie aingĩ kĩroko na muthenya rĩrĩa ndĩ gũkũ nĩ andũ arĩa mena macira ma mĩgũnda, mutumia muthuri nĩ akuire agĩtunywo rĩngĩ nĩ mũrũ wa nyina, maũndũ ta macio. Na ngona tondũ magoti-inĩ nĩ mahũthĩraga mbeca na mawakiri makĩrĩ goro, rĩu ngona ndĩmarehere mawakiri na tũnyitanĩire na gavana wa Murang'a tuke tunyihie uhoro uyu na uhoro uyu thire once and for all. Koguo gutire mundu urarihio mawakiri maguruta wira ucio kuma igai cira igoti-ini kinya mugunda taitwe koneka. Koguo ndireka kwa jumla mundu wothe wina cira utangihota kwandika wakiri ni ithuĩ tukurea mawakiri na aria ngakimera matikarĩhie goro marĩhio kindu kinini. Twaranĩria na amwe andũ arĩa megũteithĩka, no mbere ya twaranĩria nao abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ya thirikari ya kaunti twĩre mauma Kangema mũgũthiĩ kũna nĩ kũkũ ũngĩ mũthiĩte? Thengio mũno Victor, harĩtwo nĩ William Gatuĩku na nĩ ningwe sub county administrator gũkũ Kangema, ndũgamĩrĩire wabici ya His Excellency Mwangi wa Iria, gavana wa Murang'a. O toguo mweshimũ auga tũnyitanĩire na thirikari ya Mwangi wa Iria tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũyũ mũthenya wa kiumia gĩa Aramithi na Jumaa twarĩ gũkũ, naguo Jumatatu ya wiki ĩno na Jumaine tũrarĩ kũrĩa mwena wa Mathioya, tondũ kaũndũ gaka karathi na mbere Murang'a ng'ima, no Kangema nĩ unique kana nĩ ya mwanya tondũ mweshimiwa witũ nĩ anyitĩrĩire maũndũ maya mũno, tondũ o toguo auga nĩ agotana mathĩna maya mũno, na nĩkĩo ara requestire kana arehoya thirikari ya Mwangi wa Iria macoke ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ ona rũciũ marĩoka rĩu kuma wiki ĩngĩ constituency ingĩ. Thank you. Rĩu mũiya twaranĩirie na megũteithĩka twarie na ũrũgamĩrĩire commissioner mwena ũyũ nĩwe mũnini wa county commissioner gũkũ. Labda utuambie mradi kama huu utasaidia wenyeji vipi hapa Kangema na kaunti ya Murang'a? Asante sana Victor. Kwa majina yetu Patrick Muli, the Deputy County Commissioner Kangema. Niseme ya kwamba leo tumeshuhudia kitu ambao ni ya kipekee sana Kangema, ambapo tunajua kustaki kifo sio jambo rahisi sana, na sana sana kwa wakazi wa Kangema watafaidi sana. Kuna baadhi ya familia ambao wangari wanasikia titles ambao za mababu zao, lakini kwa wakati huu wakaji hapa watafaidi sana kwa sababu huduma hii imepeanwa bure. Kwa upande wa national government vile tumefanya ni kwamba tumeweza kuhamasisha machifu wetu watangaze na wakuje wao wenyewe wawe wanaweza peana huduma zao kutoka kwa hii hall, ndipoza tuone wananchi wetu wamefaidi. Kwa hivyo ningetaka kusema kwamba hii ni mpango mzuri. Nataka shukuru mheshimiwa wetu hapa wa Kangema na His Excellency the Governor wa Murang'a kwa sababu wamekuja pamoja na wamefanya kazi pamoja wasaidia wananchi wetu. Asante. Asante sana. Na rĩu njetekeria Muriuki wa Mucoki turekereria na mutumia ũmwe ũrĩa ũkĩte gwetha ũteithio, wambie na marĩtwa maku twĩre umĩte kũ na we thĩna wa mũgũnda nĩ ũrĩkũ na ũtanyĩte gũteithĩka atĩa? Gĩtagwo Yesu Alima
Amuthuri etagwo John Kari no etagwo Kari tondu kibatithio da kire na ritwa riu ni ndenda guteithika na mugunda ndire taitu na mundu atongiarutanire taitu akiruta yake ugire ndi murwaru tingihota guthie ndajitire ni ndacokire kumenya horo thutha-ini ni arutite taitu na ni ndire nayo riu ndageria guthii igoti-ini akanjira mundu ucio numukire akarega guka eto riu ni ngikara uguo ikaraga ndi murwaru ciana ciakwa itirĩ handũ itũkũmaga tũikaraga nao mũciĩ ngĩenda Ngai angĩigua tha ndeithio. Koguo no tuge we mũgũnda waku nĩ ta wagairwo na taitu ĩkĩheanwo ũtekũmenya? Mũgũnda ti mũgae wakwa, wagaĩrwo rĩ mũgũnda ndĩ naguo kũrĩa njikaraga rĩu no taitu itarutĩirwo athuri makua rĩu mũndũ mwanake wa mũthirwo akwa nĩwe ũrehaga thĩna kambitina akenda ta kũndunya. Na ũmũthĩ nĩ ũtanyĩte gũteithĩka? Mũno no Ngai angĩndeithia na ndeithio nĩ andũ arĩa mahetwo hinya nĩ Ngai. Pole sana, pole sana. Mũrĩki wa Mũchoki nĩ waigua ũcio no ũira wa andũ amwe arĩa matũrĩte mathĩnĩkĩte nĩ gũikara mĩaka mĩingĩ matoĩ kũrĩa makaumĩrĩra, na ĩno nĩ tabarĩra ĩgũkorwo ĩgĩteithia makiri ma aikaria gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ tabarĩra ĩratongorio nĩ mũmbunge wa gũkũ Kangema oro ũndũ ũmwe na gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria, na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andũ aingĩ, na wona magĩa na taitũ no tũkũrũmĩrĩra ũhoro ũyũ nĩgetha tũmenye kana nĩ megũteithĩka. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma gũkũ Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia, ngũcokeria mwaro. Thengiũ mũno, ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Victor Kĩnuthia. Ũyũ nĩ thĩna ũkoretwo kuo icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na wona mũtumia ũcio akĩrĩra nĩ kĩonereria kĩa moritũ na marũrũ marĩa aikari kana mũingĩ ũrĩ naguo icigo-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya harĩ ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda. Ĩno nĩ riboti tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũkĩmenya kana kĩhonia gĩka igũrũ rĩa thĩna ta maya. Tũgũkorwo hamwe rĩngĩ na Victor Kĩnuthia mohoro-inĩ maitũ ma thaa mũgwanja nĩgetha atũmenyithie harĩa mĩhang'o nĩ gũkorwo ĩkinyĩte thaa mũgwanja ikĩhanda. Mathaa ma rũcinĩ kuma thaa igĩrĩ kĩndũ na ndagĩka 20 ũguo. Ririkana tuma hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akĩanĩria na andĩki aitũ a mohoro Kamau wa Kang'ethe, Jeff Kuria hamwe na Nyoks Wakata